Kameme TV. Amukira ngeithi miaraho ya umuthe ari tariki 6 mweri wa Januari mwaka wa 2024 na wega muno makiria ni guthie na mbere gutucagura guku gwa Kameme TV. Maya ni Mohoro Gitau, mutauri witu na njira ya ciiko ni wagaki wa muthoni, ritwa riakwa ni Mubi wa Shegena. Riu tukiambiriria ni kurari na githagathago wabici-ini cia munini wa commissioner mwena wa engineer Kinangofu kaunti-ini ya Nyandarua, na ni thutha wa ene irabu kururungana makimenereria kwagagio ni maabitha a wathani wa matura. Ene irabu aya marurunganite thutha wa aruti wira ao kunyitwo gukirikana matire na marua ma kuruta wira ucio. Ahuri biacara ya maugite marakungirio wara kuona marua mathiraga mweri wa Dithemba na meruhagio marua mao mweri wa 3. Mwandiki witu Mwangi wa Wawira ena riboti ino. Ona gutuika watho ria ugukorokera matawendia wa njohi kaunti-ini ya Nyandarua ni hindi uraharirio mugururio wa maabitha wathani wa matura mwena wa engineer ucungireirie gwikio ngono kwa endia irabu kihiri, giiko kiria gicungireirie mururungano wa ene irabu mwena uyu. Ene biathara ici makiaria maihuirwo ni marakara maingi moigite watho ucio nduri urahetũkio ni mbunge ya kaunti ya Nyandarua na matibatie guthinio amu niguo bubatie guka na mitaratara ĩgiĩ kugatithio kwa marua ma wendia wa njohi gatagati-ini ka maundu mangi. Kaunti ino ya Nyandarua ni twarihire marua ma kwendia njohi. Niki kiratuma tukorwo tutari na twiro tutiri na turendia njohi tutari na license. Maya mahanikite thiku nini tu thutha wa munini wa president Rigathi Gachagua gwatha maabitha wathani wa matura Nyandarua kuhurana na njohi ngananie, kuona no iranyuo na gikiro kinene guku Nyandarua, no mihang'o ino ikerekerio endia ha irabu na njira nene. Gachagua arokire ri araugire ati Nyandarua turaoperate tutari license, na riu ri governor witu ri onake ni abatie kuingirira haugi atiriri kana atuhete license kada tuhete license niguo tukimenya atiriri kumania na haha ri tugwika atia kuria mwitu maranyitirwo makinyio kuria merwa atiriri ati DPP uga ndai na basis cia gwika atia cia guthita gopi kusema Gachagua must go juu yeye hatupigiani ata sasa ndio anasimamia Mount Kenya, lakini ni kutua juu sisi hatutegelezi pombe tende na rethiti ile inge present rethiti teno na kaunti ya Nyandarua yacokire guka kuni present license ndĩroria atĩrĩrĩ tondũ yetio license ire thiĩ ngeyandĩkĩre kĩu nĩ kĩũria thiĩ ndĩyandĩkĩre. Kuringana na spika wa bunge ya Nyandarua Wachira Waiganjo ni gugukorwo na giikaro kia mwanya bunge-ini iyo muthi wa kere kiumia twerekeire niguo gucirira watho ucio mwendekithie ithoma ria keri niguo coke utwarwo kuri gavana gwikirwo kirore. Ruru humu iko ukileta kesi ya kwamba hauna license, yani you are doing it outside the license hours. Kitu ya kwanza, license ni gani? Lazima utakire hiyo makosa, lazima tu produce license. Tuseme license ya huyu mwenye amesikwa inasema aanze kutoka saa 8 mpaka saa 5 au yake ni 24 hours. Idiona kuria uguo murugamiriri wa thitango cia mwenge mwena uyu Zakaria Omwenga augite Nyandarua gutikoretwo na watho muhitukie wa guthitanga mundu wanyitikana na mahitia ma wendia ona kana unyui wa njohi, undu uria augite maabitha amwe ya wathani wa matura makoretwo makihuthira mweke ucio kungania mahaki. Amalisiwe na turuhusiwe kufanya biashara. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira.
Na riu thirikari kuhitukira ministry ya githomo ni uretio kurekereria kigina kia basari niguo kuhura njeki arutwo riri mihango ya mathomo itanyitwo gucokereria mwambiririo wa kiumia turorete. Kuringana na mubunge wa Juja George Koiburi, kigina kia NGCDF gitiri kirarekererio undu uria augite no urituhie mathomo na makiria kuri arutwo aria makoragwo mehokete uteithio ucio. Wambui wa Njuguna na riboti ino. Mihango ya mathomo igitanywo gucokereria kiumia turorete, aciari kuma kaunti-ini ya Kiambu ni makaite gucerithirio gwa kigina kia basari, undu uria moritie thirikari gutangikira na ihenya. Kuringana na aciari, namba nene ya arutwo ikoragwo ihokete kigina kiu na gucerithirio gwakio gugucungiriria aingi maremwo ni gucokereria mathomo. Turamenya ngarama ya maisha iguru muno, koguo thirikari ingerekeria basari, aciari no makona gikeno muno, aciari no magunike. Ndire no renge mucokia no athire register nigetha acoke mucii okethe wira wa miako. Mubunge wa gicigo kia Juja George Koiburi ona gukiri uguo augite ona thengia wa gukorwo ni maraheana maratathi kuri aciari makuiyuria basari, matiri na mwihoko wa kigina kiu kurekererio na ihenya. Tukoretwo twetereire kwa kahinda tondu mbeca ici ciagiriire gwikirwo kuma mweri wa mugwanja mwaka ucio urathirire, na riu twi mweri wa Januari na mbeca ici itire irakinya akaunti-ini citu cia constituency. Nginya thaa ici kwi muciari utari uramenya kana mwana wake ni eguthie cukuru tondu ndari handu erigiriire hakana ha. Hamwe noguo Koiburi oritie thirikari kuibaibia kigina kiria kigayagirwo icigo cia ubunge niguo gutigirira namba nene ya arutwo ni agunika nakio na mahota gutwarithia mathomo na mbere. Thirikari itwikirire mbeca nigetha mweri uyu utanathira tukorwo turikitie kwandika ceki na igakinya moko-ini ma aciari na moko-ini ma mathukuru nigetha ciana citu ithie na mbere guthoma. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Na riu muingi na atongoria kuma itura-ini ria Gikumari ni moritie thirikari kuhithuria no urendaga kuhama mugunda kana migunda yao na njira ya maratathi ma maigirira thutha wa minister wa migunda Alice Wahome gwikira kirore migunda no ni ya aikari aria mari Gikumari. Aikari aya maugite thirikari ndiagiriire ni kuhithirira ndeto ino na uma wagirirwo ni kwanikwo niguo mundu wothe amenya ahahami aya ni a. Mwandiki witu kuma kaunti ya Kiambu Matthew Ndungu niwe wina riboti ino. Muingi wa itura ria Gikumari gicigo-ini mbunge kia Ruiru riu urahoya thirikari kuhithuria na kwanika ahami aria makoretwo na njama ya kumatunyukithia migunda yao na njira cia ngungo. Ahami acio matari maramenyeka merikanite kumereria mata mugunda wa eka 2,500, mundu uria muingi wa guku wakite nyumba cia uikaro na biacara makienda manikwo king'ang'a-ini na gutacukirio makinya ma watho. Urumwe witu niguo gututeithia. Nyambe ni mucokeria ngatho muno aikari a Gikumari. Muthenya umwe ni turonire uria murateng'eriria tinga na muramihura na mahiga. Mundu uria ungi uriingira guku na njira ya muthemba ucio mutikana muiguire tha tondu korwo ni muraiguire guoya, korwo atongoria itu ni maiguire guoya, uyu mugunda urari muthiu na ici ni taito ya block 4 yothe ni weno. Magicokeria thirikari ngatho ni kuigua kigiriko kiao, muingi uyu ugite gukorwo ri maitho kugitira migunda na indo ciao iria mahinyiriirie megwatire na njira ya waragania. Tamenya ni mungi atunywo migunda andu aitu, tamenya ni guthiaga no ni undu wo camba wanyu ni mayacoka thethiguo tondu Ngai ena hinya gukira DCC ucio, Ngai ena hinya gukira regional commissioner ucio, ona Ngai ena hinya gukira muici ucio. Aikari aya maritie thutha wa gucererwo ni atongoria amwe a kiama kia Jubilee kuma kaunti-ini ya Kiambu aria morotete ahami ni kwagarara watho na ihoto cia muingi hari kwenda kumatunya. O ta uria mheshimiwa amwira katiba ni muhete hinya, ikamwira ni nyumwe na hinya wa maundu maria mothe mekikaga katiguo andu aitu, na mutigeterere kuona mundu uka kumuteithia. Inyu ni nyumu kwamba gwika atia mwiteithie muri ya mbere tutanoka sawa sawa. Muona undu ndurathie wega inyu mukaraise alarm.
maya mokite thiko nini thutha wa minista wa migunda bururi-ini Alice Wahome kuhithuria njama ya uhami wa mugunda wa muingi wa Gikumari. Wahome agetha maabitha borithi kwambika uthuthuria na guikia ngono aria othe makoretwo magitungia muingi wa Gikumari kiago. CSRs nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kwĩyumĩria. Acio angĩ mehitha we nĩ ũretĩkĩrire kumĩra na ũroka ũrakiuga mũgũnda nĩ wa andũ a Gikumari. Ũndũ ũcio nĩ mwega na wa gũcokeria Ngai ngatho. Kana tiguo ii? Kuma itũra-inĩ rĩa Gikumari, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u. Na rĩu honge itiganĩte cia thirikari gĩcigo-inĩ kĩa irathĩro rĩa bũrũri nĩ ciambĩkĩte mĩhang'o ya kũhĩtana na njohi itarĩ njĩtĩkĩrie ndawa cia kũrebia na oho kũhĩtana na itoi iria ikoretwo ikiagagia mũingĩ kaunti-inĩ itiganĩte cia wĩici wa mahiũ. Mũtabarĩri wa mĩhang'o ya thirikari gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa irathĩro Paul Rotich augĩte thutha wa mbara kwambĩkwo ya kũhĩtana na njohi cia ibango ta ũrĩa mũnini wa president athanĩte, mĩhang'o ĩyo nĩ ciarĩte matunda. Wangũi wa Mũirũrĩ niwe ũtũharĩirie riboti ĩno. Ũnyui wa njohi cia ibango nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa manyitĩte itemi inene harĩ kũnyarira mũtũrĩre wa andũ aingĩ na makĩria mbeũ njĩthĩ, ũndũ ũrĩa thirikari yugĩte no nginyagia mbara ya kũhĩtana na njohi njũru ĩthiĩ na mbere nginyagia rĩrĩa ĩkũhukio. Honge itiganĩte cia thirikari gĩcigo-inĩ kĩa irathĩro rĩa bũrũri nĩ inyitanĩte na kwambĩka mĩhang'o ĩno ĩrĩa maugĩte ĩkũnyitithio thing'a kũndũ gũtiganĩte na oho kũhĩtana na thũgũrĩ na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Mũtabarĩri wa mĩhang'o ya thirikari gĩcigo-inĩ gĩkĩ Paul Rotich augĩte to njohi tu ĩndĩ nĩ kũhĩtana nginyagia itoi iria ikoretwo igĩtharĩkĩra mũingĩ mahinda kwa mahinda. Pia operations ya kumaliza pombe haramu vile deputy president alikuja launch umu wetu unaendelea. Rotich ongereire kuga atĩ nĩ mambĩkĩte birigiceni hiũ mũhaka-inĩ wa Meru na Isiolo nĩguo kũhĩtana na aici a mahiũ arĩa magagĩtie andũ aingĩ mwena ũcio, akiuga kũrũmĩrĩra mĩhang'o ĩno kũrĩ na mahiũ maiyũkĩtio. Tumekuwa na changamoto na wizi wa mifugo na hasa upande wa Isiolo Meru, na nataka niseme ya kwamba tumeweka mikakati kadhaa. Kwanza tumeweza kuajiri NPR ambao wameanza kazi tayari. Pia tuko na security operation inaendelea kule ili kuhakikisha kwamba recover mifugo ambayo imeibwa. Rotich no augĩte atĩ nĩ marĩkĩtie gũikia ngono andũ matiganĩte arĩa makuruhanĩtio na thũgũrĩ ya ndawa cia kũrebia, na oho magekũĩrwo gũkorwo makĩrehe andũ kuma mabũrũri-inĩ mangĩ na kũmaingĩria gũkũ bũrũri-inĩ makĩhũthĩra njĩra cia Google. Tumeweza kunasa wale ambao wameshughulika na usafirishaji wa dawa ya kulevya. Na nĩguo gũtigĩrĩra kona ciothe cia bũrũri ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie, Rotich nĩ orĩtie aruna ake kuma icigo-inĩ ingĩ kũnyitanĩra mĩhang'o-inĩ ĩno. Tutachumuika na security team ya Rift Valley ili kuhakikisha kwamba hiyo eneo tumekabiliana nayo na tuweze kuhakikisha kwamba hakuna utovu wa usalama kwa hiyo section ya barabara. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ. Na tukimurika ciĩgiĩ ũrĩmi, mũmbunge wa Manyata Gitonga Mũkũnji nĩ arĩtie minista wa ũrĩmi Mithika Linturi na minista wa Mathathayati Simon Chelugui kũheana mwerekera harĩ mathĩna marĩa magũmĩire ũheani wa kĩgĩna kĩa arĩmi a kahũa gĩa Cherry Fund mbere ya mathĩna gũthinĩkania arĩmi aya. Mũkũnji augĩte arĩmi a kahũa matirĩ maramũkĩra mbeca ici iria merĩirwo nĩ mareheagwo ciringi 80 harĩ o kiro ya kahũa na matirĩ maraciona, na ona ciringi 20 iria maramũkagĩra hau kabere nĩ icerithĩirio mũno kũrĩhwo nĩ New KPCU. Mwandĩki witũ Dennis Fudi na ndeto ĩno makĩria.
Kiaria na ndikia movoro wandira ngenda mumbunga manyata gitonga mukunji ni ugite mathina maria magomerete mutaratara uveseni wa mbeca cia cherry fund ku arimi no nginya macereirwe kivonia kia nevenya mbere ya arimi magata mwivuko no rimi wa kawa ne turenda kuvanda makiria 15 mukunji akorota ruvunga rwa arimi na ruria rwa mathaiti ni undu wa mathina mau akiuga kabira ni gakinyuka ma minister mavunge icio gutigirira arimi ni makinyirwo ni ciringi 80 iria meriritwe niguo mavote gucokia ciana cukuru na gwika maundu maria mengi magukiria muterere yao. We expected kuona wakulima wakifurahia na tulikuwa na promise ya 80 shillings. Lakini hadi saa hizi ile pesa inaingia kwa wakulima ni shilingi 20. Which is very bad kwa sababu kitu ya kwanza wakulima hawajakula Krismasi. Sasa wanataka kupeleka watoto shule. Wogu ni gwite kwina vatu wa gwatite mi sektari ya kawa kuvesa na mwoni mao vai kugacithiria mogaruruku maria maratavanwa sektari iyo ni tondu makiri mangunia cia kawa karimi itithetwe thiini wa new KPCU undu aragweta ukarega kururwa wega wavata gutungia thara arimi. Ile backlog iko KPCU ambayo imeletwa kwa sababu ya ukosevu wa soko. Ile ililetwa temporarily na wale cartels. Hiyo ni kitu ambayo serikali inafaa kukaution mkulima, na hiyo kahawa ikiendelea kuuzwa wakulima waweze kupata ile advance. Merio yake ni gwatitwe mbaru ni arimi aria magwetete ni marata mwivoko na thirikari ni tondu ciraniro iria merirwo ni thirikari cia marivi mega ni taku itarakinyanira. Tutiko maka icio igotigara na vau twavewa ite tutiko makwa ni uguo ni twambe tuvewe ite ocio twambe tulisage na nigetha wana tuvote kumenyerera kahawa gaka riu tukinyitie vandu va tukaketha ngunia 10 tukendia ithano ikariwa mucii na tugakethithia nacio. Vanduri va Kameme TV ni gicigo ribunge kia Manyata kaunti ya Embu ni Peter Dennis Fundi. Na mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ya Nyandarua Faith Gitau ni oritie thirikari kugerera ruhonge rwa kuramata ukui barabara-inĩ kwaga kunira maitho matereba arĩa matarĩ na kĩharĩro barabara-inĩ. Akiaria hĩndĩ ya mathiko ma ciana ithatũ cia nyina ũmwe iria ciakuĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Solio Nyeri tarĩki 28 Dithemba ya mwaka mũhĩtũku itũra-inĩ rĩa Kinangofu, mũmbunge ugĩte arũgamĩrĩri a SACCO cia kuramata ukui wa mũingĩ itiganĩte ni mabatie gutabania mathomo megie umenyereri barabara-inĩ kũrĩ matereba nĩguo kũmaririkania mogwati marĩa maumanaga na ũtwarithia wa ngari ũtarĩ na kĩharĩro. Nĩ kĩeha kĩnene mũno na niĩ ndĩ mama kaunti wa Nyandarua nĩ ndĩrenda kũria na gĩtĩo ndereba ciothe iria ciĩ bara ndĩmaririkania atĩ gũtirĩ ndereba mwega na ndereba mũru. Thĩna nĩ atĩ speeding nĩyo ĩrehete maũndũ maya mothe na nĩ ngũria ndereba cinyihie ũhoro wa kũnina andũ bara na gũthiĩ speed nĩ tondũ ona wathiĩ speed nĩ ũgũkinya, wathiĩ kahora nĩ ũgũkinya, na tondũ speed nĩ tũrakĩmĩona nĩyo ĩranina mĩoyo. Nĩ ndahoya ndereba ciothe and especially ndereba cia matatũ ciothe iria irakua andũ abiria, tafadhali nyihia uhoro wa speed ni tondu speed ino noyo irabatia ona wewe mwenyewe uratwara ngari na ihenya ona we ndurahonokera ho no urithie iguru onawe uguo tigai kunina mioyo ni undu wa speed na kwenda mbeca muno. Nĩ ngũmũhoya mũno ndereba cia matatũ please nyihia speed, mũndũ wothe ũrakua abiria nyihia speed, ona ithuĩ tũratwara personal cars reke tũnyihie speed nĩ tondũ ihinda rĩrĩ rĩrarĩ rĩa thigũkũ accidents iria ironeka nĩ tondũ wa andũ gũthiĩ speed atĩ nĩo moĩ gũtwara ngari mũno magathiĩ speed makanina nginya families, ũkona family ĩmwe nĩ yathira nĩ ũndũ wa ndereba. And especially tariu ĩno ĩrarĩrĩca ũpondo nĩ ndereba ũranyuĩte njohi araringa bumper araga control marakozwo nĩ ũndũ wa overspeeding na kĩrĩa kĩngĩ nĩ mĩnoga mũndũ ũkona ndarakoma atwara ngari ũtukũ na mũthenya in the process acũnga ngari ĩyo no nginya arĩka accident. Njũrie mũndũ ũngĩigua piu ngari nĩ wanoga kana nĩ wathiĩ gũcũnga ngari ĩyo mĩige petrol station ĩrĩa next wambe ũkome na akorwo nĩ ithaa igima ũcoke ũkĩre woe ngari ĩyo tondũ maũndũ maingĩ nĩ overspeeding na kũnoga. Andũ arĩa tũrandĩka andũ a matatũ
tuka make sure akongari urathi utuku na muthenya tuka make sure ne kuri mundu wa muthenya na kuri mundu wa utuku tondu ngiro andu aingi mundu ucio atwara ngari muthenya na gatwara utuku na squad ici ogwo arathi nyingi no manongania mbeca na mbeca icio arongania no cio iracoka kunina mioyo ya andu na ekanina ona akendereva mwenyewe akaninirwo hau. Na tugithii na mbere kaunti ya Kajiado riu nitanyetwo kuguneka na mubango wa kugacirithia mitambo ya thimu niguo aikari a mwena uyu mahote kunyihirio thina uria uri kuo wa uhaguku wa ugitiri oro hamwe na gukorwo makiamukira motungata ma kiriu. Mubango uyu utanyetwo kuguna kaunti 12 ukihotithio ni thirikari kugerera Universal Service Fund kuria thirikari igukorwo ikigathika internet. Sub-county 8 kaunti-inĩ ya Kajiado riu nitanyitwo kugunĩka na mũbango wa kũgacĩrithia mĩtambo ya kĩrĩu kũrĩ aikari nĩguo kũhota kũhĩtana na thĩna wa ũhaguku wa ũgitĩri hamwe na gũtharĩkĩrwo nĩ nyamũ cia gĩthaka. Mũbango ũyũ ũrĩa ũhotithĩtio nĩ thirikari rungu rwa Universal Service Fund ũkĩte thutha wa aikari gũkorwo magĩteta nĩ kwaga bata wa thimũ kuona mĩtambo ndĩnyitaga mĩena ĩno. When we have internet everywhere, the world will be open, security, information will be easy to pass in the shortest time possible, communication will be enhanced, and everybody will be happy because they'll get access to all the platforms which are there. Afitha mũrũgamĩrĩri ministry-inĩ ya mũkinyanĩria na ICT Eric Kiraithe oigĩte rĩu thirikari nĩ kũhotithia aikari aya kwamũkĩra motungata marĩa marabatara mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu ta e-Citizen. A lot of public services have gone into e-commerce, you know, such issues like application of a travel document, passports, driving licenses. You know that in education, a lot of services regarding the national examinations are also online and medical services. Kiraithe oigĩte mĩtambo ĩno nĩ kũhotithia aikari mũno makĩria a Kajiado ya gatagatĩ na Kajiado ya ithũĩro kũhũra riboti na ihenya rĩrĩa matharĩkĩrwo nĩ nyamũ cia gĩthaka ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩmathĩnia. Sense of insecurity, it takes a little bit more time to react in areas where there's no connectivity. Kiraithe ugĩte ministry ĩno nĩ ĩrethana na ito iria ikoretwo ikinyamaria aikari na gũthũkangia raini cia gũkinya mĩtambo ya thimũ. Citizens are also able to get the relevant agencies like KWS to respond and on a timely manner so that the damage is minimized. Whether it is a lion attacking cattle or it is an elephant trampling on crops, we don't need that conflict to continue when we are very well connected. County Commissioner wa Kajiado Jude Songa oigĩte nĩ manyitanĩire na maafitha mitambo nĩguo kũhotithia mũbango ũyũ gũkinyanĩra. Changamoto zozote za kiusalama because is a very peaceful area but kukitokezea shida tunapata kutoka wale wetu kutoka village elders, assistant chiefs but inaweza chukua muda mrefu kidogo sababu ya kutokuwa na hiyo connectivity. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Nyambura wa Kiruba. Na aikaria itura ria Gicojo Gicugu kaunti-inĩ ya Kirinyaga kwa ihinda rĩa thikũ inya mambĩte hema rũĩ-inĩ rwa Nyaminde magĩetha mwĩrĩ wa mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 17 uria uraguire rũĩ-inĩ rũrũ. Na kũringana na nyina Lucy Njoki, Jeshit Mũrĩmi ararĩ mũrutwo wa kĩrathi gĩa form 3 thukuru-inĩ wa secondary wa Fathers rĩu makihoya thirikari ya county kũmateithĩrĩria gwetha mwĩrĩ wake. Wainene wakĩarie ena ndeto ĩno makĩria. Itura-inĩ rĩa Gicojo Gicugu kaunti-inĩ ya Kirinyaga gũkirĩte kĩeha thutha wa mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 17 kũgũa na gũthererio nĩ maĩ rũĩ-inĩ rwa Nyaminde, aikari magĩthiĩ na mbere na gwetha mwĩrĩ wake. Kũringana na nyina Lucy Njoki, mũrũwe Jeshit Mũrĩmi wa ũkũrũ wa mĩaka 17 ũrĩa nĩ mũrutwo wa kĩrathi gĩa form 3 thukuru-inĩ wa secondary wa Fathers agũire rũĩ-inĩ rũrũ thikũ 4 hĩtũku na rĩu makoretwo magĩikara rũĩ-inĩ rũrũ magĩetha mwĩrĩ wake. Mũkagĩra kĩroko kũthi kwetha mwana ũcio rũĩ na ngite
itucaritio tethio no wagite tiro ndu ungi tungihota gwika. Aikari a itura riri aria marateithiria family no gwetha mwiri uyu maugite kuri na muhinga munene kuona mwiri uyu amu rwiri ruru ni ruihuru no na kuri uguo tata we Jane wa wira augite mari na mwihoko wa kuona mwiri uyu. No muthenya turokira twikethaga o kiroko na ni bakubi mangi magwe magiteresa makigeria gukinya mathiga guko tugeria kuona kana ni tukuona kana kau nigetha nyina na murwa nyina agie thayu. Munini wa cibũ itũra-inĩ rĩrĩ Patrick Waweru nĩekĩrĩte ndeto ĩno mũkonde akiuga no marathiĩ na mbere na gwetha mwĩrĩ ũcio. Rĩu nĩ mahoete thirikari ya kaunti kũmateithĩrĩria mĩhang'o-inĩ ya gwetha mwĩrĩ wa mũrĩmi. Na twamũbingĩra nyũmba araumĩra mabati-inĩ igũrũ okĩte gwetha mũrũ wa nyina tondũ arauga we ndangĩikara matenake no nuo nakorwo nĩ mwĩrĩ etĩkie nĩ katigwa nĩwe. Ũteithio wa narua mwana ũcio oneke nĩgetha ona mũrũ wa nyina aborere. Na tũrakĩenda kĩingĩ mũno tũkĩmwetha gũkorwo nĩ kuma ũico nĩ tũraboya Ngai tũtethererue tũmuone tũmũthike ngoro citũ ciiganĩre. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa Gĩconjo Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Tio ya Wainaina nĩyo ĩgũtũhingira mohoro maitũ ma mĩaraho. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Riboti ici na ingĩ nyingĩ ũgũciamũkĩra thĩinĩ wa mohoro maitũ marĩa mekũrũmĩrĩra. Thiĩ na mbere gũtũcagũra gũkũ gwa Kameme TV. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Wangaki wa Muthoni. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.